Netwĩtanagia na my wife o kawaida tu, o kĩũndũ kĩrĩa gĩa kawaida, no kĩrĩa kĩranjĩkĩra wasiwasi nĩ ciugo iria etanaga na ciugo iria njĩtaga tũhĩtanĩtie. Anjĩtaga ciugo ta kĩimba, akoiga atĩrĩrĩ, narĩ korwo wagũthwo nĩ ngari na kũu barabara ũkwĩre kuo. Rĩu aranjĩrĩte atĩrĩrĩ, wĩyoga hakua nyamũ ĩrĩa kũgaga. Oh my. Rĩu okay, na kareme gwetwo nĩ kwandĩko handĩkĩtwo. Wĩyoga hakua ta ngui. Nĩ oru biũ. Atĩ ũgakua ta ngui woete ithũrai. Rĩu akandĩka rĩtwa rĩa ithũrai. Ona rĩu rĩtwa rĩrĩa Nĩkĩa mũmena ũguo. Ke mũrogi. Kehikĩtie mũrogi. No nĩ mũrogi. Impossible. Atĩ ũgakua ta ngui woete ithũrai igũrũ. Rĩu akandĩka rĩtwa rĩrĩa rĩu haca rĩa ithũrai. Woete ithũrai igũrũ. Na ciugo atĩ na gĩkuo kĩerwo na magigi. Niki. Na ciugo ici iragwetwo na marakara matarĩ ma kawaida. Aragia na maroro nginya akaruta kĩhũyũ kanua. Ajoka akoiga mind you, tũtirĩ twahĩtania ũndũ mũnene ta wa infidelity, nĩ kũhĩtania nomo. Ta hĩndĩ ĩno anũmo wothe rĩ, tũrorania tondũ araheire namba njũru, ngatũma ciringi 2,000 cia kĩndũ twareheirwo mbeca. Mbeca igathiĩ kũndũ kũũru, nake ũcio akaruta mbeca ikora. Nĩkĩo njĩra ngakua ta ngui. Rĩu guoya wakwa nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũragwathĩrĩria gĩkuũ twakũrage. Nĩ bitterness cia kĩ na ndikĩmũhĩtagĩria. Njĩrĩte nginya nyina mamũrie thĩna nĩkĩ, makanjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ arĩ tũmarakara. Nĩ ngũikara na mũndũ ta ũyũ nyũmba?